Nĩ mũcemanio ũrehete hamwe aikari a Juja Farm hamwe na atongoria ikĩro itiganĩte makĩgeria gũtũngania meciria na gwetha kĩhonia kĩa ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũgũmĩire itũũra rĩrĩ. Na mũgambo ũmwe, andũ othe metĩkanĩirie atĩ namba nene ya irabu mwena ũyũ ĩtuĩkĩte itindo cia ekinaĩ arĩa mathaa ma ũtukũ maragagia mũingĩ na gũthũkia ũhoro makĩria irabu ici citirĩ marũa. Those bars that are harboring criminals and they don't have a license must be closed. Katika Juja Farm watu wananchi si wamesema ati wanafungua saa 3, si ndio? Wanafunga mpaka saa 8 so that those machambazi wanatoka huku wanaenda kupiga watu usiku. Mwena-inĩ wake, munini wa governor wa kaunti ya Kiambu James Nyoro nĩacakaĩte nĩ wongerereku wa wendia na ũnyui wa njohi Kiambu, akiuga nĩ nĩ wĩhia mũnene wa thirikari ya Kiambu ĩrĩa arauga nĩĩremetwo kũramata thũgũrĩ ya ũnyui wa njohi. Baa zinafungua usiku na mchana, kuna supermarket ambazo zinauza pombe. Sisi kama kaunti tumefanya makosa na tungetaka mtusamehe, kwa sababu 2018 hatuku license bar hata moja katika Kiambu. No ona gũkĩrĩ ũguo, Nyoro nĩahithũrĩtie atĩ thirikari ya Kiambu nĩ gũkorwo ĩkĩheana marũa ma kũramata wĩra irabu-inĩ na mũtaratara ũrĩa ũtegũthũkia mũingĩ kana ũgucĩrĩrie wĩkinaĩ. Tulikuwa na mkutano na tukakubaliana kuwa we will now start licensing the bars. Oroho, komanda wa gĩcigo gĩkĩ nĩacakaĩte ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi thĩinĩ wa university, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri na njĩra nene, no thirikari nĩĩhĩtĩte kũng'ethanĩra naguo. Na hii mambo ya mihadarati imeaffect wanafunzi wa university kwa njia kubwa sana, na tutahakikisha ya kwamba tumepigana nayo na yameisha. Mũcemanio ũyũ ũtabanĩrio university-inĩ ya JKUAT. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.